Mũciĩ wa kerĩ munene thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo tauni ya Mũmwe ĩrĩa ĩtarengaga mwaki wa mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, kuona ona thengia wa ũrugarĩ wa mĩrũrũngano gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tauni ya Karatina kwarĩ onayo rĩ wa mbere maũndũ marĩa matwĩkĩrĩire rĩ ma finance bill rĩ matia tũthomithirie kuma ground atĩ tũmenye finance bill nĩkĩ. Andũ a Mathĩra finance bill ĩyo nĩ ya mahinyagĩrĩria, no mũmbunge wa gũkũ amuire kũvote yes nigetha we mwenyewe ethaĩrĩre one kĩrĩa arona ithuĩ tũrĩ ta aikari a Mathĩra rĩ twathi na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Karatina nĩkuo gũkoragwo arĩ thoko nene ya open ya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro, na ũcenjania wa ciringi ũkoragwo ũrĩ igũrũ na njĩra nene ũkĩringithania na tauni iria ingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ũgĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ndereti ya kĩgĩna arĩ ũndũ ũmwe mũingĩ hamwe na atongoria a gũkũ maugĩte wacũngĩrĩirie mũingĩ kumĩra na njĩra nene mahinda kwa mahinda hĩndĩ ya gũtetia ndereti ĩyo mĩrũrũngano ya Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru. Gũkũ Mathĩra nĩ kũrĩ andũ athomu mũno, koguo nĩ makorwo makĩ-understand what is going on, koguo nĩ enlightened, koguo nĩ mara-interpret nyamũ mbere ti andũ arĩa tene twaitagĩrĩra o tugĩrĩrwo. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga marakara ma kũingĩrĩrwo nĩ maabitha a borithi kunyagia mĩrũrũngano yarĩ ya thayũ. Ũndũ ũyũ nĩ wacũngagĩrĩria mũingĩ kumĩra gwĩtia kĩhoto. Borithi itigacoke kũingata andũ makĩhũraga kĩ nĩyo nĩtũmaga thĩna tondũ na goons rĩa mana borithi cioka nĩo maingagĩrĩ makambĩrĩria kũiya. Otherwise maandamano is a right for everybody to complain. Na ndĩngĩakorwo ĩrĩ njũru mũno no rĩu yatukanagio na mĩkora ĩyo ndako yaumaga Gĩthũrai ĩkarehwo na mabathi ũtukũ ĩkahithwo marũnjĩ-inĩ gũkũ Karatina. Andũ aitũ matiarĩ na thĩna, na rĩu marĩkia kwandamana hwaĩ-inĩ rĩrĩa kworuhaga mĩkora ĩrĩa ĩrehirwo ĩkambĩrĩria kũiya na kũhũra andũ, kũrũgamia ngari harĩa mathaithi magatunya andũ thimũ. Ahũri biacara makiuga kuona gũtirĩ biacara yathiaga na mbere hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ matũngirio hathara nene. Tũtingĩenda ti wega, tũtionaga arĩ wega mũno gũkorwo maandamano magĩũka mũno tondũ tũtingĩendia, tondũ kũndũ kwĩna haro gũtirĩ thayũ, kũndũ kwĩna haro gũtingĩthomeka. Hingo ya mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku rĩ biacara yarĩ thĩ, no tũmakaga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano tũramĩenda itũmi nĩ tondũ president ũyũ wĩkuo rĩ nĩ atũgiĩte mũno na tuokĩrire thaa 10 cia ũtukũ. Nĩkĩo tũthire president ũyũ wĩkuo atĩ nĩkĩo tũgakorwo tũgĩthiĩ bottom up, na rĩu handũ ha bottom up rĩ tuonaga twĩ chini. Nĩ mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie amwe kuonja na arĩa angĩ magĩte mĩoyo yao, irema iria itũire gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno. Rĩu maugĩte nĩ meharĩirie gũkaumĩra nĩguo gũthiĩ na mbere na gwĩtia kĩhoto kĩrĩa marũagĩrĩra na gũtetia thirikari nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ. Tũkumĩra tondũ wa rĩrĩ nĩ twakĩhinyĩrĩrio mwena ũmwe, tũngĩka atĩa githĩ titumĩre nĩgetha tũiguo na thirikari ĩno nĩkuo tondũ ĩronania yendaga kũigua nĩ maandamano rĩ no tumĩre. Iwe no twĩrwo tũngane tondũ tumĩra na mask rĩ no tumĩre tũke nginya kũu State House tumĩrie Ruto tonya tũthiĩtio kũigana. Tocio tũtingĩenda ũkĩhanĩka rĩngĩ tiga gũtuĩke atĩ Gen Z matirakĩiguo, tondũ ũngĩgĩthiĩ kwa mũndũ hoe kĩndũ wĩimwo rĩ right nĩ gũcoka kuo rĩngĩ. Koguo ũndũ ũcio ũngĩtuĩka ndũkũiguo rĩ no macoke na no maage gũcoka kũringana na kwaranĩria gwa thirikari. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.